tukamugeithia muno rucini rwa umuthi. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Ni matanya maitu rucini rwanyu ni rwanjiriirie o wega guku gwitu no thumbi na ruhuho. To Michael Jenga Jabawira, good morning. Kwana ate utika nae woneka wina thayo muno to uria Jesu na aria kure mendugu muno na twakihorera nayo ngwataniro ya roho mutheru ri riria winayo ri agathio agikuheheraga akuheherera tumaundu twiri tutatu oikara mundu horo muno ohoreire no ngawe nie ndie na uru to thayo wa Ngai na ndina bata muno na kumenya ciana igothoma githomo kihana ate na niki system ititaga igicejio neno for twenenge tware nenge atutue kana nego kengenege kana mathomo maria turathomithia tha ici no marathomithio thiina wa thi kurigana na artificial intelligence tobagire na kiugo kia Ngai thimo 22 kamwari kainya thimo 22 kamwari kainya iroiga gwathikira mwathani na kwenyihia gutumaga mundu atonge atio na ature matuko maingi mundu atonge atio na ature matuko maingi no ni undu umwe thimo 22 kamwari kainya koguo no horo wa wathiki gwathikira mwathani na kwenyihia gutumaga mundu atonge atio na ature matuko maingi na he kiugo kingi ndona nyingi Joani atuhegia koheretho ngwisia ona koheretho ni muingirite muno kireke tukiona ringi Joan undu wigi koheretho ino na heroga atiri undu o wothe uri urikaga ri wikage na hinya waku wothe amukuria aku mathiaga gutire wira riu to wa Kimuri gwiciria umenyi ona kana ugi anyita horo ucio kuria koheretho kenda 10 undu o wothe uria urikaga ri noigwa ne hekirwo togi undu o wothe uria urikaga ri wikage na hinya waku wothe tau Kevin kwi maundu mamwe atekaga na hinya muno wikage na hinya waku wothe amukuria aku mathiaga gutire wira riu tocio Kevin eka gwiciria uhoro wa wira ucio ekaga ona kana ugi asanti muthenya wa muthe twakena muno na twina ageni na muthuri twamwe muno mutongoria wa Kupet ndio ne mwari involved muno na horo wa sisto ciana ciarikia class 8 ni ciari hagirwo na une njukire minister kore Nyandarua avara lakini karibu sana mwalimu Ndung'wa karibu thank you muno ndi ihura ni mandaturaga kiama gia Kupet na spokesperson wa arimu othe Mount Kenya region gicoka githie county government ya Nyandarua ni ndugamirire ruhonge rwa barabara na thitima na maundu ma public works na emergency disaster management ciothe cio ona wenda kirauni hahanja ni mwathani giswego kali maundu mathia wega no toguo oguo koherethu kenda 10 auga undu wothe ureka ri wikage na hinya waku wothe na okoherethu uyo no itwiraga ithatu muhari wemwe ondu ni uri ihinda riaguo hindi yo ndakiri ku riu ningi ndi haha oto ukoragwo kuri ihinda ria guciarwo ku ihinda ria gukua ihinda ria ndakiri hau ndi ihinda ri ndi haha Paulo nake akiuga ndi mwana ndekagota mwana na riu to ndi mundu mugima ngwikata ki ota mundu mugima riu hindi yo ndari hau ndekaga uria gwagitarie na riu ningi ndi haha ningi ngwika uria gwitarie congratulations muno tukakira mwathani ni thengio tondu thamaki no nene ni Ngai uheanaga asante niki twina angatia autaga wira na nikii Kenya National Examination Council karibu sana ogeithia eroreri na magithikiriria Kimuri rucino rumwe ndamugeithia eroreri aitwa muthi titagwa Wanjiru wa Ngatia na ndutaga wira na kanjo ya kibururi ya igaranio ngoragwo ndugamireire competency based assessment ino ya curriculum ino njeru na niguigua ngikena ni tondu ruriri rwitu tutikwenda rure ni undu wa kwaga umenyo na nikio twi haha nigetha tumamenyithie maundu maria mokite megie curriculum ino njeru ona ku horo wa kugerania guku kurathie na mbere kwa grade 3 na nigetha andu othe makorwo makimenya maundu maria mabataire gukorwo magika
me arimũ, me aciari, me ciana, me andũ a KICD na me andũ a NEC. Na nĩ ngũigua ngĩkena ndĩ karibu no tũra kana NEC yandĩkaga arutani kana ona ithuĩ tũngĩnogio nĩ kĩmũrĩ no tũke tũrute wĩra kwa NEC. Maita maingĩ nĩgetha ũrute wĩra NEC no nginya ũkorwo wĩ mwarimũ, nĩ tondũ NEC ĩkoragwo ĩkĩhuciana na maũndũ ma gĩthomo, na no nginya ũkorwo ũthomete maũndũ ma kũdeal na ciana, no nginya ũkorwo ũthomeire maũndũ ma psychology ya ciana na maũndũ ma assessment kana maũndũ ma kũgerania, nĩgetha kĩgeranio kĩrĩa gĩothe ũngĩtuĩka wa kũheana ũkaheana kũringana na age, ũkareheana kũringana na syllabus ĩrĩa ĩrĩ ho, ũkaheana kũringana na objectives iria ciĩho, na nĩgetha ndũgakorwo nĩ ũrauma out of the syllabus na ndũgakorwo ũkĩheana kĩgeranio gĩtarĩ na mutaratara mwega. Mũtungaga tũgwe? Aca tũtitungaga. Kĩgeranio cianyu twaririkanaga NEC tigai haha mũrathaka na mũkũ nĩ mũgũkorana na NEC. Aca actually mũtestaga tũhetũke kana tũgwe? Tũtitestaga andũ nĩgetha magwe. Actually objective witũ tũkoragwo tũgĩtanya mũrutwo ũrĩa wĩ gatagatĩ, the average learner. Na koguo kĩgeranio kĩrĩa gĩothe tũkoragwo tũgĩtunga kĩrĩ gĩa KCPE kana kĩrĩ gĩa KCSE ona gĩkĩ tũratungire kĩa grade 3 tũkoragwo tũgĩtanya mũrutwo ũrĩa wĩ average ability, nĩgetha mũrutwo wothe agakorwo na kĩndũ gĩa gũcokia. Koguo aragerio kĩrĩa athomithĩtio? Yes, aragerio kĩrĩa athomithĩtio, no teacher. Na makĩria nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria na tuone atĩ mũtaratara ũyũ mwerũ tũtirenda mũno ũhoro wa arutwo kũririkanaga, tũrenda mũno makorwo makĩhũthĩra knowledge ĩrĩa menayo ku apply gwĩka kaũndũ na moko mao, gwĩka kaũndũ gũ solve problem, gwĩka kaũndũ gũ create a new product. Icio nĩ gũtũhe hena aciari maugire atĩ nĩ mũmahetĩirie mũno tondũ thaa ciothe ũraria na mũthuri akwĩra nĩ hĩndĩ tũrathambia kĩoro ngĩhũra mbica. Rĩu rĩ mwana nĩ mwana na nyina mathiĩ riko agathambia indo. Rĩu nĩkĩ kaĩ tũgũthoma tũrĩ akũrũ kana ciana ibatiĩ gũthoma? Koguo nĩ gũtwĩra maũndũ macio. Ningĩ twĩna mwarimũ Mary Nyambura Mwangi, nĩ mwarimũ kũrĩa St Mary's Sportsview Kasarani. Karibu sana Mary, na no wega ũtwĩre ũragĩthomithia kĩrathi kĩrĩkũ nĩguo tũkĩmenye kana twĩna mwarimũ gũkũ. Otoguo mũigua njĩtagwo Mary Nyambura na ndĩrathomithia kĩrathi gĩa PP2 mũtaratara ũyũ mwerũ, na nĩ nguga atĩ mũtaratara ũyũ nĩ mwega. Nĩ tũrutĩte wĩra naguo, nĩ tũthomete tũkaũrora na njĩra ya wariĩ na nĩ tũraigua tũwendete mũno. Nĩ ũrateithia ciana na nĩ tũrakenio nĩ maciaro marĩa tũrona. Koguo nĩ wathomithagia gĩkĩ 844? Nĩ ndathomithagia 844 na rĩu ndĩ haha. Koguo nĩ kĩega? Nĩ kĩega. No nĩ mũrathĩnia aciari? Aciari ũkahũrĩrwo mbica atĩ na mwana akarehe mbica ciũrĩa marekaga na ithe kana nyina. Nĩguo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ mwerũ tũreta ũndũ ũcio parental engagement, mũciari gũkorwo arĩ ho. Rĩrĩa twarĩ thĩinĩ wa system ya 844 ngwĩciria no tũririkane atĩ maita maingĩ wĩ mũciari watwara kamwana cukuru, warĩha mbeca cia cukuru na mwana nĩ wagũra uniform na nĩ wagũra mabuku, mwana ũcio rĩrĩa ariuma rũcinĩ mũrĩonana hwainĩ na kaingĩ ũrĩmũria homework nĩ wĩkire na nĩ ũguo. No rĩu thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ mwerũ mũciari no nginya akorwo arĩ ho. Angĩkorwo mwarimũ nĩ aheanire wĩra, ta rĩu toguo Mr. Nderito arauga, rĩngĩ nĩ ũgũtũma mwana ona mathiĩ thoko, mathiĩ magũre indo, mwana nĩ arendwo amenye kuneana mbeca, gũcokerio change, amenye indo iria ikoragwo thoko-inĩ, na ndũĩ wĩra ũcio matirĩruta na mwarimũ, mekũruta na mũciari. Koguo ĩtagwo parental engagement. Reke njuge ũhoro ũcio na nĩ ũcoketie aciari mũciĩ. Aciari nĩ marainũka. Nĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ mũrona mũciari aka-improve gũkorwo ena mwana wake, tondũ ithuĩ werwo thiĩ physical primary, wathiĩ mũrĩcemania
na mami hwainĩ Nĩguo. na nĩ ũhũre homework na rua ũcoke rĩu ũthiĩ gathake njuna na kũu na maũndũ marĩa mangĩ no hatirĩ handũ arĩikara thĩ akũũria atĩrĩrĩ haha harathiĩ atĩa haha harathiĩ atĩa nĩ ndona diary nyingĩ nacio nĩ mũ introducete nyingĩ mũno atĩ hau nĩho mũra communicate na mũciari kwĩna improvement nene mũno kũrĩa ndĩ ndũĩ rĩu kabanjari ũhoro wa kũrĩa ndĩ kũrĩa ndĩ aciari nĩ makoretwo makĩrutithania wĩra na ciana ciao tondũ wĩra o mũthenya no nginya mũciari arore no nginya mũciari assign diary nĩgetha onanie mwana to wĩra arekire ararĩho wĩra ũcio naguo ciana iraheo thĩinĩ wa competency based curriculum kaingĩ nĩ ũrabatara ũtaro to mwana rĩmwe aikare eke eika rĩmwe nĩ ũrabatara ũtaro koguo mũciari no nginya akorwo arĩho ta rĩu maybe ingiuga ũngĩnengera mwana homework ya athiĩ aheo rũgano nĩ mũciari mũciari ũcio to nginya agĩkorwo arĩho no nginya akorwo hau yes aheo rũgano nĩ mũciari acoke rũcio agoka kĩrathi ũrĩa arerirwo nĩ mũciari atwĩre twĩ kĩrathi aheane rũgano rũu ekũheana gĩkũyũ kana gĩthũngũ ekũheana na gĩthũngũ ekũheana na gĩthũngũ tondũ thĩinĩ wa bũrũri witũ kaingĩ tũhũthagĩra gĩthũngũ ona kana gĩthweri angĩkorwo nĩ lesson ya gĩthweri no rĩu korwo nĩ gĩthũngũ egũthiĩ mũciari aikare amũhe karũgano nake agoka rũcio arũgame mbere ya kĩrathi amere ũũ nĩguo mũciari wakwa aranjĩri karũgano nĩ gaka akĩheane karũgano rĩu mũciari ũcio rĩ no nginya angĩinũkire tene nĩgetha akorwo na mwana wake koguo ũndũ ũyũ nĩ ũteithĩtie mũno aciari nĩ marakorwo mena ciana ciao na gũtirĩ ũndũ curriculum ĩno ĩkũhota gũthiĩ na mbere korwo mũciari ndarĩ ho rũgamĩra hau mũthenya ũmũthĩ tũrona njenga twĩna onatagwo ibuku rĩho ĩno wĩna wĩretwo early years education curriculum designs PP2 nĩwe no nĩ kĩrathi ya kerĩ kĩu nĩ kĩrathi gĩa pre-primary 2 nĩ PP2 nĩ yeretwo PP2 tene twamĩtaga pre-unit neno nĩ Republic of Kenya neno KICD chenga tarorai kiona kũu ũrĩa ũkĩhana na nĩ ibuku gwĩciria rĩrakĩoneka nĩ ũkĩona kũrĩ thirikari mauma kuma kũrĩ ministry ya gĩthomo nĩguo okay mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo kwĩna igeranio cirekwo gwa kahinda gaka reke twambe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Haroni Njoroge tũigue cikinyĩte ha Matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ waya gũkorwo nĩ wonete arutwo a mathukuru matiganĩte hau hanyu kana thoko-inĩ makĩhatana gũtheria na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie